nĩ ceceni ya Inoro TV. The commissioners and the secretariat quarrel all the time. Even when you change the commissioners, you will notice that commissions also fight amongst themselves. The Supreme Court had already pronounced itself on the matter of the 2022 presidential election. Urugari gutumuka gatagati ga Kenya Kwanza na Azimio iguru regie maundu maria macungiririe miario ya gwetha thayo itafanio. President Ruto kwira ministry ciothe inyihie mahuthiro macio na gicunjĩ gĩa 10 harĩ 100 ĩrĩ ta njĩra ya kũhonokia mbeca. There is a possibility that there's going to be a special fund that is going to address this issue, that people don't take advantage and start stealing this money when Kenyans are drowning in the floods. Ruhonge rwa EACC kuga kwaya gukorwo na ungumania wa mbeca cia kuhurana na mwaraho na matuika ma El Nino. Giko ciolo cina giko biu ona iretu ito ndio la maikaraga ku maheko tire ando matire thamba ando maranunga tumechoka. Na borithi kung'ethanĩra na arutwo a Multimedia University arĩa magomete magĩtetia wagi wa maĩ na indo ingĩ cukuru-inĩ. Kuringana na ruhonge rwa riera tugikinya gatagati ka mweri wa 10 mbura ya muneko ya El Nino ni gukorwo ikianjia kura no muthe thiini wa taukiro tukurongoreria mamwe ma mogwati na nginya mawega maria mekurehana na mbura ino ya El Nino macio na mangĩ mo tukuharĩirie injetago muriki wa mucoki turi hamwe wa ngari wa macharia ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njĩra ya ciko na no utwaririe kugerera Facebook ya Murioki wa Mucoki Gathoni wa Jihia kana Inoro TV na ririkana hamwe na riboti iria turi nacio muthenya wa umuthe ni ati ruhonge rwa kurwa na ungumania EACC rurauga kuri na uhotekeku mbeca imwe iria cigitwo keheri cia kurwa na mogwati macio ciahota kuthika uru. Macio na mangĩ mo turi namo ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ na tukianjĩrĩria kamĩtĩ ya hamwe ya mĩario iguano ĩtĩtĩrithĩtie mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ muthenya ũrĩa ũihũirwo nĩ ũrugarĩ gatagatĩ ka ngwatanĩro cia Azimio na Kenya Kwanza cigĩcokia mathirĩ ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Urugari uyu wahoranĩtie nginyagia amemba a kamĩtĩ no magĩikanĩria mĩgwe mĩrũrũ ya ũteti. Waĩrwo Nyambura nĩ aratarĩria. Muthenya wa muthia wa mihang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩgĩte gĩathĩ na andũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na ikundi 21 iria nĩ hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ UDA, Ford Kenya na ANC naguo cira wa mwaho wa Azimio ũtemanĩtio nĩ kĩama kĩa Jubilee. How can it be possible for these results to obtain where a candidate wins at the majority of polling stations but does not win overall? We must audit these results. Kenya Kwanza has well over 692 elected MCS. Azimio has 561, without including even the contested parties, which include UDM and what's the name, the Kiraitu party, and the rest. The margin is elaborate. Urugari munene ututhuritwo ni riandikithia ria mogaruruku commission-ini ya ithurano na mihaka. Ona angĩkorwo ngwatanĩro ciarĩ cioteti ciguithanirie atĩ mogaruruku maya nĩ mabatana nĩ magĩrĩire kũhanyũkio, Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ no nginya mambĩrĩrie no thũrimi wa gĩthurano kĩhĩtũku. The commissioners and the secretariat quarrel all the time. Even when you change the commissioners, you will notice that commissions also fight amongst themselves. You will also notice that the law seems to create unusual decision making.
where a minority view can prevail over a majority view because the chair happens to be sitting in that minority. That is not how decisions are made in the ordinary course of human events. We must audit. We can open up on the issue of auditing the process. And that is a mandate that is given to the Independent Electoral and Boundaries Commission. And therefore, I think that goes without any opposition that as Kenya Kwanza, we agree. And since we are a democratic country, we can audit the process. We look into areas which we can improve as a country. Ugitiri wa ciama ni undu ngiotenderetio ni ngwataniro ici cikinyitirira ati no nginya thama ciothe ticigathikirwo mawatho na mitaratara mieru gatagati ka atongoria athure ona angikorwo Kenya Kwanza yendekithitie ati mikana mieru ndiagiriire gukunderia wiyathi wa andu wa gwikuruhania na ciama o ciothe cioteti ni undu maingiririte ciama cia gisiasa magaciagithia thayu magiciagithia vinya gugatuika ati riu nginya kiama ta kia Azimio kia whip kana kia ruta mundu agita Sabina Chege gutuika ati no chief whip wao speaker ndarenda ku implement decision ya kiama niki tondu speaker ni umwe wa executive. Thogora wa muturire na kwarahura utonga wa bururi ni undu ungi ututhurite urugari cikaro-ini ici. Thirikari yugite ati reka uria wothe ingihota guthondeka maundu indi Azimio enyitirire ati thirikari ndiri na wendi uhoti kana umenyo wa gucokia bururi barabara-ini ya uthii wa na mbere. Understanding the dollar, understanding what we are doing in terms of the right things and the wrong things. So how does demonstrations help to bring down the dollar prices? How does demonstrations help to bring any of this sanity into our market? And we cannot say how do protests help, how do demonstrations help, how do carrying sufurias help, because we know that protests helped us get a new constitution. Na dalili ciothe cikionania ati bururi werekeire kura-ini ya mawoni na itanya ria gucenjia gatiba uria urari munini wa gavana kaunti-ini ya Nyeri Caroline Karugu anyitirire ati gitaru gia gatagati kirairwo maiyo kirarega gutemania maundu ma kugiteithia gukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere togai wa mbeca cia muingi kuringana na uingi wa andu uthurimi wa mihaka na ugitiri wa ruhonge rwa urimi makoragwo bunge na nitumuonaga finance bill eno ekihitukio ya kuongerera thogora wa muturire ya kunina mabiacara maitu marare bunge marauga I vote yes riu turenda tumere ona matanoka guku dialogue ni tumuria atiriri makihitukia thogora wa muturire wa mwananchi ukorwo uri iguru ri mareciragia ati gutiri ndi mangithie bunge mahitukie thogora wa muturire wa batire macoke moke ati dialogue ni maroka guku gutiri undu thutha wa gutiriha mihango ya kungania mawoni ma muingi kamiti ya hamwe ya mĩario ya ũiguano riu ina thikũ cinyiheire 23 kuiguithania mawoni maria mothe ĩrĩkĩtie kungania. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Commission ya kurua na ugumania bururi-ini nerutete mukana kuri honge iria ikunyite itemi iria kugirireria hathara iria ingiumana na mbura ya muniko. Ruhonge ruu rwa EACC ruga kuri no hotekeku wa maabitha matiganite gukungia mbeca iria iheanitwo niguo kunyihia hathara ya El Nino. Aria marugamirire mathabu thiini wa thirikari nene na thirikari cia county nio magakuwa mutharaba kungigia na wanangi ta uria Karo Kinyugo Mwaura aratarire. Shiringi bilioni 10 nicio cigitwo keheri-ini ni thirikari nene niguo kuiga mitaratara ya kugiririria hathara iria ngiukania na mbura ya El Nino, gutheria na kuhingura mitaro, guthamia andu aria mari ugwati-ini wa matuika na miaraho ya mai, o undu umwe na gwaka na guthondeka darasha ni imwe ya mitaratara iria irakinyanirio. Riu commission ya kurua na ungumania bururi-ini EACC irauga no nginya mitaratara irumirirwo ya kuheana mawira maya ma kunyihia ugwati wa mbura ino, amu commission ino irauga kuri no hotekeku wa mbeca ici gukungio o undu umwe na kwanangwo. We saw it in COVID-19. There was a fund for COVID-19. Certain people positioned themselves to take advantage of that situation. We saw it in KEMSA, where a lot of money that was lost
and yet ordinary people contributed to that fund. We are expressing a fear and sounding a warning before it happens, that as we get into El Nino and there is a possibility that there's going to be a special fund that is going to address this issue, that people don't take advantage and start stealing this money when Kenyans are drowning in the floods. EACC nĩrutĩire mũkana abitha arĩa marũgamĩrĩire mathabu ma thirikari nene na ma kaunti wa gũgakua mũtharaba wa ungumania na wanangi kũngĩkagĩa na riboti cia mũthemba ũyũ. Mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo kura kuma mweri wa kenda mwaka ũyũ o nginyagia mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Tugutware kuria thingire-inĩ wa Eregi kuria President William Ruto athĩte ministry ciothe kũnyihia mahũthĩro ma budget na gĩcunjĩ gĩa 10% rĩrĩ mahũthĩro ma thirikari mathiĩte na mbere na kwambatĩra. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio thutha wa president gũthagania gĩikaro na ndundu ya maminista thingire-inĩ wa Eregi mũthenya ũmwe tu thutha wa mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ kũrũgamia imwe cia thabarĩ nja wa bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mogarũrũku mangĩ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Thutha wa kuharĩrĩria mũcemanio wa ndundu ya maminista thingirainĩ wa Eregi, President Ruto augĩte kũrĩ na bata wa kũnyihia mahũthĩro nĩguo gũtherera kĩgĩna kĩnini kĩrĩa kĩrĩ kuo rĩrĩ bũrũri ũrateng'erania na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere President arathana mahũthĩro ma ministry manyihanyihio, kuona mweri ũmwe thutha wa gũthurwo President nĩ athanire ministry nyihia mahũthĩro na gĩcunjĩ gĩa 9% na budget nyihio na ciringi bilioni 300. I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Ona thutha wa kunyihia budget ya mwaka muhituku, budget ya mwaka uyu yongereirwo na ciringi bilioni 410 na maafitha a thirikari maroneka guthie na mbere na kuhuthira kigina kia muingi na njira ya uitangi. Mieri ĩrĩ mithiru rĩrĩa maminista mekiraga thaĩri kandarathi ciao cia ũruti wa wĩra, munini wa president nĩ athomeire maafitha a thirikari akiuga amwe matũraga thabarĩ cia nja wa bũrũri gũkĩrĩkana amwe macenjagĩria nguo iharo-inĩ cia ndege makiuma thabarĩ-inĩ ĩmwe gũthiĩ ĩngĩ na kuma ndege-inĩ ĩmwe kũingĩra ĩngĩ. People should have regulated themselves to travel when it is necessary. But because of the opulence that all ministers and PSs were out of the country most of the time, the president had to put a stop and say you can only do so much. And sometimes I wonder, why do you have to honor every invitation that you have been given to every country? Your Excellency, at times we have tried to hold cabinet committees, we can't. 5, 6, 7, 8 ministers are out of the country. Some change clothes at the airport from one country to another. That is the truth. Mekana ĩno ĩkĩoneka kwaga kũruta wĩra, kuona mahũthĩro ma thirikari makĩria harĩ mĩbango ĩtarateithĩrĩria arĩhi a igoti mathiĩte na mbere na kuongerereka. Muthe wa ira mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei nĩ ararũgamirie imwe cia thabarĩ ya nja wa bũrũri ta maabitha a thirikari kuoha thabarĩ gũthiĩ gũthoma mĩkĩre ya maũndũ matiganĩte, thabarĩ cia gũcokanĩrĩria maabitha a ministry-inĩ, thabarĩ cia gũtabania ũthuthuria, igomano na mĩcemanio, monanio ma kĩmabũrũri hamwe na mĩcemanio ya ngwatanĩro itiganĩte. Koskei athanĩte mĩcemanio ĩmwe ĩrĩa ĩharĩrĩirio nja wa bũrũri ĩkĩrwo nenda-inĩ. Mabarothi ya Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte marũgamĩrĩre ĩmwe ya mĩcemanio na thabarĩ iria ikuohwo itigakĩrie thikũ 7 hamwe na mĩkana ĩngĩ. Koskei athanĩte thabarĩ iria irohwo nĩ maminista itigakĩrie andũ 3, thabarĩ cia andĩki a karu itigakĩrie andũ 2, cia rũgamĩrĩri commission na honge itiganĩte itigakĩrie mũndũ ũmwe, na thabarĩ cia magavana nja wa bũrũri itigakĩrie andũ 3. Akenya rĩu no gweterera monekana mawatho maya nĩ megũtĩo na ũrĩa megũteithĩrĩria kũnyihia wanangi wa kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kuma kũrĩ arĩhi a igoti. Iribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Gwatinda nditimurano hiyo gatagatĩ ka maabitha a borithi na arutwo a University wa Multimedia ũrĩa wĩrũngai kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wa arutwo kũgoma na kũhinga barabara ya Nairobi gũthiĩ Rongai.
Maugite magomete makienda kuninirwo thina wa mai thini wa thukuru ucio na ningi no marenda thirikari ihatura kigina kia HELB haria kihatite. Urugamiriri wa university ni wetekerete ati ni gukoretwo na thina wa mai na ukeranira gwetha kihonia. Njika wa Boy no ina riboti ro na njira ndikiru. Thaithatu wa keri kiroko university wa Multimedia Rugai. Kurokete nditimurano ya maafitha borithi na arutwo a university uyu. Maafitha borithi makigeria kumahoreria na njira yothe mangihota kumana na marakara na moruru makihinga barabara ya kuma Rugai guthii Nairobi. Thutha ucio ni matoretio hinya na makarutururwo kuma barabara-ini magitindikiririo thiini wa university kuria macokaniriire na guikia mateta mao. Niturakarĩtio mũno nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere hostel ciitũ waingĩra ũndũ wa mbere wifi tũtũrĩte tugĩte kuma last year gĩko cioro cina gĩko biũ ona iretu itũ ndio ũrĩa maikaraga kũu ũndũ ũngĩ nginya maĩ ma gwĩthamba gũtirĩ no mũndũ rĩtwa rĩega mũno na kũrĩa nja no ingĩra gũkũ thĩinĩ gũkũ nĩ hero theri gũtirĩ na maĩ hostel nĩ cithirĩte biũ gũtirĩ na wifi maĩ gũtirĩ andũ matirethamba andũ maranunga. Tumechoka. Tuogi, unaweka maji kwa towel, unajipanguza nayo 1 week. 1 week maji. Ukisikia harufu nyingine hapa, jua ni sisi. Hata huko nje wanatujua. Utasikia tu hao ni watoto wa MMU. Atuogi, tunataka maji. Ni mugomo hotometie mihango yoku ibarabara-ini ya Rugai guthii Nairobi na gucungiriria muhatikano munene wa ngari barabara-ini iri kuhiriirie university yo. Netonagete maratwerire ate for the results ciao cigũkorwo ready ũmũthĩ no ũmũthĩ gũtirĩ ate by 11 am twandĩkĩte marũa tũkanoga graduation in 2 weeks time na gũtirĩ kĩndũ mekĩte tũnogete na nĩtũnogete biũ. HELB disbursement in progress. Till when? Kila time tukienda kwa portal disbursement in progress. Disbursement in progress. Hatujaona HELB. And that is not our main case. Yes. The main case we are here ni issue ya shule. Yes. Hatuwezi ingia gate. Tuoge bwana, tunanuka bana. Hatuwezi ingia. Matunengere HELB. Guku nitura twina huta muno. He andu matararia kuma rucini turia sapa turia rita rimwe turia sapa ika no koinama tuinamaga rucini tutinyuaga tuthiaga kirathi turia andu ahotu mai no muturanyua na mai mau mena giko na gutire mai. Rugamiriri wa university ni wikite mucemanio wa naihenya na atongoria a arutwo gwetha kihonia gia githagathago kiu. No na thengia wa mucemanio wa makiria ma mathaa meri arutwo matinaiganira na maria marĩrĩirie no rugamiriri wa university 28, 29, 30 noguo gucoka barabara makienda mambe macaririo kihonia kia wagi wa mai thukuru-ini. Thutha wa mbĩtĩka hiũ ĩrĩa yatinda gũkũ university wa Multimedia gatagatĩ ka arutwo na maabitha a borithi, arutwo aya maugĩte mwĩhoko wao nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩetha kĩhonia gĩgũtũra. Ngĩribotera Inoro TV kuma Multimedia University, njĩtagwo Jenga Wambui. Gikundi kia onjoria kuma thoko itiganĩte cia kaunti ya Nairobi rungu rwa Ifuri niretwo Nairobi Market Traders Association marori utongoria wa kaunti wicirie keri iguru ria mendekithie mawatho wa kigina uria maugite ungihitukio na gutuika watho ni ukunyarira biashara ciao. Maugite thengia wao gukorwo makiriha magoti thoko nyingi igumirwo ni giko na gukorwo makihinyana kumana na kiria maugite ni gwitikirio kwa endia a miariro. Wangari Maria wa Moigana no ina riboti ena. Gikundi gĩkĩ kĩa onjoria kuma thoko itanyiheire 30 kaunti-inĩ ya Nairobi kiugĩte nĩ kĩrarakĩtwo nĩ mendekithia mawatho mwerũ wa igoti kaunti-inĩ ino makiuga mationete umithio wa igoti rĩrĩa makoretwo makĩruta. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ thoko gũtirĩ service tuheagwo nĩ kanjũ. Tũrĩhaga ngadi tukariha workers aitũ tukariha hati arĩa marahata tukariha kioro kiu kwanza nikio gituma tumanage thoko na riu kioro kiu nikio ndiraigwa ni mariendaga 20 mweri. When you want to increase rents and the other revenues for us to pay, you must be able to create an enabling environment for traders.
mokĩrĩire ũtongoria wa kaunti ya Nairobi makiuga nĩ wagĩte kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũrĩa endia a mĩarĩro marĩtwarithagia na mbere biacara ciao mategũthiĩka ene matuka na ibanda, makiuga marenderia nginya mĩromo-inĩ ya ndũnyũ na nduka ciao, ũndũ ũrĩa ũramararakia kuona onio marutaga igoti rĩnene. Tarũ nĩ ũrona kũrĩa gwĩtwo Kangundo Road. It is a very new market and a modern one. Andũ othe rĩ mathire kwenderia nja. Arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa stores rĩ nĩ gũkua makuĩte. Tondũ wa rĩrĩ biacara icio nĩ cieka atĩa? Andũ othe maragũrĩra harĩa nja. Arĩa nao mekũrĩa thĩinĩ rĩ nĩo mongereirwo license, makongererwo kĩoro ta kĩu, magacoka o hĩndĩ ĩyo kũrĩ na andũ wĩra mararĩha. Na at the end of the day marihaga icio ciringi 50, na ithuĩ tũkũrĩha license, tũrĩhe rent mũico wa mweri, tũrĩhe maĩ, tũrĩhe thitima, tũrĩhe everything. No matetetie mendekithia ma watho mwerũ wa igoti kaunti-inĩ ĩno, makiuga matioririo mawoni mao, na ũguo icunjĩ nyingĩ nĩ cia kũmahinyĩrĩria. Taxes, license, fire, ciothe igakorwo nĩ double taxing. Ũgakora kĩndũ kĩrĩa twarĩhaga mĩaka ta 10 gĩ kĩndũ kĩmwe rĩu gĩtuĩkĩte nĩ gĩa kũrĩhwo maita merĩ kana maita matatũ, ciongereirwo ũguo ũrona. Kaunti ya Nairobi ĩrĩ na itanya rĩa kũngania igoti rĩa birioni 19.9 gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Ona gũtuĩka ũtongoria wa kaunti ya Nairobi ugĩte mendekithia merũ ma magoti marongoreirio kũgacĩrithia motungata, onjoria aingĩ nĩ mekĩrĩire nganja ũhoro ũyũ, makiuga matikoretwo makiamũkĩra motungata ta ũrĩa kwagĩrĩire na kaingĩ macokaga mĩhuko yao. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Kũgena kwa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ mareka ũthuthuria igũrũ rĩa mũrimũ ũgũmĩire arutwo a thukuru wa airĩtu wa Eregi, kũrĩa monekanĩte na ndariri cia kũinaina na kũremwo nĩ gwĩtwara. Arutwo 95 nĩo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na marathiĩ na mbere na kũrigitwo. Rĩrĩ ithimi ciao itũmĩtwo kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa na mĩrimũ KEMRI. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Thutha wa ũhoro wa mũrimũ ũtaramenyeka gũtuthũka thukuru-inĩ wa airĩtu wa Eregi kaunti-inĩ ya Kakamega, aciari mũthenya wa kerĩ marokete thukuru-inĩ na kĩmako makĩenda kũmenya ũrĩa ciana ciao ihana. Nilikuwa sina habari yoyote. Kufika kwa shule naona tension. Kuna mwalimu alishika simu yangu kujaribu kuangalia kwa wall ya class ikawa imefungwa. There is no way tungeweza kucommunicate. So sijaweza kulala usiku. Lakini so far tujaambiwa ni nini, hawajui ni magonjwa yapi na watoto wako na wasiwasi. Nĩgethagathaga gĩtwarĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ũgitĩri gũtabania gĩikaro kĩa hinahi na aciari nĩguo kũmatarĩria makinya marĩa matacũkĩtio gũtangĩkĩra arutwo aya. Tumetoka hapa tukaenda paka Mbale. Mtoto akaangaliwa, nikapewa mtoto, nikaenda na yeye nyumbani. Kufika nyumbani nikakaa na mtoto, nikaona hapana, mtoto anazidi kulemewa. Nimeenda Kakamega. Arutwo aya marerikana manambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna ma kũremwo nĩ gwĩtwara na angĩ kũinaina, na arĩa marwarĩte nĩ manarigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ Kakamega. Tuko na wanafunzi 95. Kuna wanafunzi 20 wenye wako kwa hospitali ya Iguhu. Kuna wanafunzi 30 wenye wako kwa hospitali kuu ya Kakamega County, na tuko na wanafunzi 31 wenye wako Mukumu Mission Hospital, na tuko na wanafunzi 14 wenye wako Shibwe Hospital. Rĩrĩ ithimi cia arutwo arĩa arwaru cioetwo na gũtũmwo rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria rwa KEMRI, aciari nĩ morĩtio kwaga kũgĩa na haho na gweterera ũthuthuria ũrĩke. Kama kuna mzazi hapa anataka mtoto wake apatiwe, aandike barua na aambiwe ukichukua huyu mtoto aenda akonjeke, serikali haiko. Nataka madaktari wa kambo hapa because hatujui ni ugonjwa gani. Tumechukua sampuli ya damu, mikojo, kinyesi kupeleka kwa laboratories za Kisumu na KEMRI Nairobi. Tuache wasichana wakae hapa tukizingatia diagnosis. Ndipo wewe kama mzazi hata kutoka naye hapa unajua kwamba mtoto wangu ako na shida hii. We believe that by tomorrow when they give us the results, that will even give us the correct directions to make sure we manage the situation. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha a gĩthomo nĩ mareganĩte na nendekithia rĩa kũhinga thukuru ũyũ, makĩrĩra aciari arutwo nĩ makũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ megũkorwo makĩmenyithio ikinya kwa ikinya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.
Thegio wa Ngoi wa Mwangi ni undu wa riboti yothe tena mbere kwirorera mohoro ma Inoro thaa ithatu. Tukoba tuikirie no na twacokereria icino imwe cia riboti iria turacoka nacio. Na tugicokereria Thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkũrongoreria meharĩrĩria ma bũrũri igũrũ rĩgiĩ mbura ya munĩko ya El Nino. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gikundi kimwe kia aikari a Kandara kiria kietaga Kandara Residents Association kuma Gwaja uria kambuni ya urimi wa matunda na mboga ya Del Monte yathirwo nĩ igoti mahe. Kambuni ĩno ya Del Monte ĩrĩkĩtie kũrekereria eka 2,295 kuria harĩ ici eka 1,400 iroretio kuri kaunti ya Murang'a na ingĩ 695 ikerekerio kuri kaunti ya Kiambu. Victor Kinuthia arena ripoti makiria. Amemba gikundi giki gĩa Kandara Resident Association merekeirie makaya mao kuri thirikari kuneo kiria kimakonie mugunda-inĩ wa Del Monte kuria mahamurithirio miaka mĩingĩ mĩthiru na gucoka kuhanda cira igoti-inĩ wa kuria kihoto. Twaciarĩirwo kuo na tũkĩrererwo kuo na tũgĩcoka tũkĩingatwo na twahandaga njũgũ na mbembe na thoroko na mũhĩa. Gikundi gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kuhotana cira ũyũ na igoti gwathana magaĩrwo gĩcunjĩ kĩa mugunda ũyũ. PMG yanyitire andũ othe tugithii igoti-inĩ tukihuranira kihoto kiu na igoti rigituigua na tukiheo mugunda na igoti wa 7,447. Thikũ nini hĩtũku amemba gĩkundi gĩkĩ marauga kwĩna andũ marambĩrĩirie gũita indo cia gwaka mũgũnda-inĩ ũyũ magĩkwĩra nĩ thirikari ya kaunti ĩraka thibitarĩ no ĩndĩ matirĩ maneo ĩka itanyihĩire 7,000 iria igoti rĩathanire maneo. Ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩneo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe tondũ ithuĩ tũrũĩte mĩaka 7. Rĩu maugĩte nĩ megũcoka igoti-inĩ na kũrũgamia mwaka wothe nginya maheo. Twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo contempt application. Ĩyo nĩ ya whether imprisonment kana punishment ya andũ arĩa mareka atĩa maraka harĩa in contravention of the court order. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. President William Ruto nĩ agathĩrĩirie itua rĩa kanjũ ya ũgitĩri thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN rĩa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa gũtũma mbũtũ cia gũteithia rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ wa Haiti kũgacĩrithia ũgitĩri. Augĩte ikinya rĩrĩ rĩa ũrũmwe wa bũrũri nĩ rĩgũteithia Haiti nĩ ũndũ ũgũteithia hanene harĩ gũthondeka rĩera rĩa kũrehe ũiguano bũrũri-inĩ ũyũ. I am delighted that today the Security Council has directly answered this call with UN Security Resolution 2699 of 2023, which mandates the multinational security support mission to reinforce the Haiti National Police with operational support and other joint interventions to enhance its institutional capacity with the aim of increasing its effectiveness in defeating the onslaught of criminal gangs, the rampant violent crime, human arms and drug trafficking, as well as kũngena kwa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maikĩtie ngono kwĩrwo ana arĩa maragwetanio na ciĩko cia kũhũra ngeta aikari taũni-inĩ ya Kirogoya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte onjoria gũikara na wagagu wa gũtharĩkĩrwo. Mbica cia CCTV ironania ekwĩrwo makĩhũra andũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi gwethana nao. Mbica ĩngĩ yonanĩtie mwĩkwĩrwo ũngĩ akĩiya thimũ nduka-inĩ barabara-inĩ ya Muhindi Baro taũni-inĩ ta ũrĩa Boni wa Thukwara atarĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kirogoya nĩkuo ngengi ya ekwĩrwo na manyitĩtwo thutha wa kũnyitwo kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma Kirogoya thutha wa kũgwetanio na ciĩko cia ũici. Ekwĩrwo aya maroneka makĩhithũkĩra ehetũkĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte honge cia ũgitĩri kwĩyumĩria na kũhĩtana nao, na borithi maugĩte atĩ rĩu nĩ manyitĩtwo na marateithĩrĩria na ũthuthuria. Anake erĩ na airĩtu erĩ makĩiya anake erĩ na indo ciao
wakawatega na makimagwithia thi na makimeia no kimunyaka omothe through social media and the police tumeweza kutrack na nimeonekanire na thaisi turaria uguo mekiruga police station waiting arraignment kwa kotini. Ahuri biacara tauni-ini ya Kirugu ya maraikana na wagagu bica ingĩ cia CCTV ikionania ũrĩa mwĩkũĩrwo araiya thimũ ya mwendia duka ĩmwe mũthenya barigici. Ni mtu akakuja akajifanya akiwa ananunua television akajifanya kabisa na tukaongelea debate, alafu after kugeuka kidogo akakuja akaninyang'anya simu akaingisha mkono kwa counter na akatoa simu na akaenda. Thĩinĩ wa street ĩno nĩ ũkoretwo na andũ aingĩ maiyĩtwo na magakorwo duka ciao igĩbunjwo, magakorwo thimũ ikĩiywo, magakorwo M-Pesa nĩ irakorwo na ikaiywo. Sawa. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru ekũĩrwo 16 nĩ manyitĩtwo makĩgwetanio na ikundi cia wĩkinaĩ na iria ikoretwo ikiagagia aikari. Mũngũrũri-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio ũtukũ, tũhiũ, cuma, mĩcinga wa gwĩthondekera na mĩthogoto ya bangi nĩ imwe cia indo iria ihithũkĩtio kuma kũrĩ ekũĩrwo acio. Tuko hapa, kesho watakuwa nafikishwa kotini na hii operation itaendelea. Kumekuwa na mambo hapa na pale kusema magengo yamerudi, lakini nashukuru wananchi wameweza kutupa taarifa kwa wakati ufaao na tumeweza kumove the speed na ndio maana tumefanikiwa kupata hawa 16. Komanda wa borithi ya Nakuru Samuel Odanyi augĩte atĩ mũngũrũrio wa maabitha ũgitĩri nĩ ũratwarithio na mbere matũũra-inĩ ma Eveready, Radan, Posta, Kaptebwa na Kwaroda. So yangu ni kushukuru wananchi unawazidi kutupa taarifa zile ambazo tunahitaji ndio eneo nzima la Nakuru liwe liko salama, lakini yangu nawahakikishia wananchi kuwa Nakuru itabakia kuwa salama na tutabaki kuwa macho, lakini la mno ni tuzidi kushirikiana ndio tuweze kufanya jiji letu liwe salama zaidi. Kuhaguka kwa ũgitĩri kaunti-inĩ cia Nakuru na kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũmwe ũtigĩte aikari gũkorwo magĩkaĩra honge cia ũgitĩri gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere na kũmagitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Egio Boni nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nĩkuo thirikari ya kaunti ya Kiambu na bodi ya rũhonge rwa NHIF nimekanĩrĩirie thaĩri ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa gũkorwo na ũguni kũrĩ aikari a Kiambu arĩa meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa kwamũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ĩno. Mũbango-inĩ ũyũ thirikari ya Kiambu ĩtanyĩte kũrĩha NHIF ciringi mirioni 650 nĩguo ĩrũgamĩrĩre andũ makĩria ma 28,000 arĩa meyandĩkithĩtie itĩna-inĩ rĩa mbere. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩkĩranĩire kĩrore ũiguithanio na NHIF kũrũgamĩrĩra makĩria ma andũ 280,000 arĩa meyandĩkithirie mũbango-inĩ ũyũ na arĩa thirikari yahotire kwandĩkithia mwaho wa mbere wa kũgacĩrithia ũrigitani kaunti-inĩ ĩno. O mũrimũ ũrĩa wĩnaguo ũkonwo nĩ ndagĩtarĩ, ũgacoka ũgatũmwo laboratory, ũgathiĩ pharmacy, ũkaheo ndawa, ũkainũka na NHIF ĩkarĩha macio. Mĩciĩ 100,000 households iria tũgũkorwo tũkĩrĩhĩra na nĩ tũkũrĩha NHIF mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 650. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, mũbango ũyũ ũkũrũgamĩrĩra mũikari wa Kiambu kwamũkĩra ũrigitani atekũrĩha na ũrũgamĩrĩre nginyagia mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩritũhĩra mũingĩ kũrigita ta kansa na mĩrimũ ĩngĩ ĩtarĩ ya kũgwatania. Mama wengine wanapata ni mama mzee mwingine ni mkongwe, ako na diabetes, ako na hypertension, ako na magonjwa mengine na hawezi kutibiwa. We ask for a cover that can cover those people. Tuliomba cover yenye inaangalia hii mambo yetu ya last mile. I hope you did so. Yes. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa NHIF Samson Kora, mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari na nĩ ũkũhotithia kwambatĩria motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na kũgacĩrithia ũrigitani kaunti-inĩ. There is a push towards pushing those resources towards primary healthcare, and that's one of the things that the set of bills seek to have. The third bit is to
to get social insurance in its real sense. Now, in social insurance, there is what is called ATP, the ability to pay. So basically what a member contributes, it's based on what they are able to pay for their healthcare. So the ones who are low in that pyramid in terms of the earnings, they contribute less compared to the ones who have a higher earning. CC wa ugima wa mwiri Kiambu akiuga mubango uyu ni ugutigirira muingi ni warumbuyo kuma o matura-ini na obitha akwirutira nio CHP guteithia muingi na githomo gia kugitira mirimo ya kugwatania mbere ya makinyite kurigitwo thibitari-ini nene. Na ile pesa kwa hii mkataba ikirudi kwa hospitali inatumika kuimprove hizo hospitali. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna hospitali mingi sana, karibu 90 hazija kuwa kwa mtandao. Kwa hivyo tumekuwa tukitumia hospitali kama 20 hivi. Hizo zingine 90 tunaziweka kwa mtandao kutoka next week. Kaunti ya Kiambu etanyite kuruguria mubango uyu hamwe na kurekererio kwa ateithiriria a urigitani matura-ini CHP na tunyaga turia turihuthikaga thibitari-ini gatagati-ini ka mweri uyu wa 10 handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Tũcokereria thĩinĩ wa ntaũkĩro tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mweri ũyũ nĩguo rũhonge rwa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte mbura ya munĩko kana ya El Nino ĩgũkorwo ĩkiura. Mũthenya ũmũthĩ rĩrĩa tũrongorerie mamwe ma maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrongoreria nĩgetha twĩgitĩre mbura ĩno ya munĩko ĩkĩanjĩrĩria ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa rũhonge rũu rugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginya mweri wa Dithemba na icigo imwe nginya kiambĩrĩria kĩa mweri twerekeire wa 2024 na kũrĩa andũ marona ta mbura ĩno yaya kwaga gũkorwo ĩkiura. Rũhonge rũu rugĩte gũkorwo ĩkiura gatagatĩ ka mweri ũyũ tũrĩ wa 10 kuma gatagatĩ-inĩ ikũrũkia ũguo kana ĩthiĩ yurĩte nginya mweri wa Dithemba nginya mweri wa Januari mwaka twerekeire wa 2021. Rũhonge rũrũ tũrauga rwa rĩera rĩ nĩ rũkoretwo rũkĩrekereria ndũmĩrĩri andũ arĩa marauga kana marona ta hatarĩ na ũhotekeku wa mbura ĩno kuura. Rũhonge rũu rugĩte gũkorwo ĩkiura ũhotekeku wayo nĩ na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 gatagatĩ ka gĩcunjĩ kĩa 90 na 99. Ũguo nĩ kuonania hena ũhotekeku mũnene mũno wa mbura ĩno gũkorwo ĩkiura. Koguo tũikare twĩharĩirie. Haya, mbura ya munĩko kana ya El Nino ĩrĩa andũ aingĩ maririkanaga nĩ ĩrĩa yaurire mwaka wa 1970 kana ma 97 nĩ yacokire kuura na gũtuĩka na ya mwaka wa 2006 ndĩakinyire gĩkĩro ta kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya mwaka wa 97 na thutha ũcio mwaka wa 2015 mbura nĩ yacokire kuura gũkũ bũrũri na gũtuĩka ti mbura yakinyirie gĩkĩro kĩa El Nino na rĩu ĩno tũrĩ nayo ya mwaka wa 2023. Haya, kuma kau turore mamwe ma maundu maria twagĩrĩirwo gũkorwo tukĩmenyerera kana tukĩhũga nigetha tutigĩrĩre ni twegitĩra na thirikari nĩ yugĩte nĩ gũkorwo kĩrekereria mbeca ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra mũingĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Wa mbere, rĩrĩa mbura ĩno ya munĩko ĩkanjĩrĩria kuura kana ya El Nino nĩ wega ũgathikagĩrĩria nyumba cia mohoro iria ceceni cia radio iria cia TV kana nginya magathĩti. Nĩkĩ? Nigetha ũmenye kũrĩa kũraura mbura, kũrĩa kwĩna mwaraho, kũrĩa kwĩna matuĩka, nigetha angĩkorwo nĩ ũgũbatara gũthiĩ mwena ũcio wambe ũtige gũthiĩ kana ũmenye ũrĩa ũkwĩgitĩra. Tondũ wa gũthikĩrĩria mohoro kana wa kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, waya gũkorwo kũrĩ kũndũ hihi uma na thabarĩ kũndũ gũthiaga ũkore barabarana nĩ haragĩrĩra na ituĩka bara ĩratuĩka, koguo ngari itirakĩra hau kana gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũkĩra, ũtoĩ ũgũthiĩ wĩkore ũgwati-inĩ ũcio kana hihi ũndũ ũngĩkorwo ũkĩhanĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndũgakĩranie rũĩ runĩte, rũĩ rũihũru gũkĩra ũrĩa rũĩ rũu rũkorwo rũhana, ndũgakĩranie rũĩ rũu. Waya cia thitima ingĩgwa handũ ũgĩthiĩ hihi na barabara kana nginya na nyũmba, ndũgakĩre kana ndũkarange maĩ angĩkorwo harĩ handũ ũkuona hena waya
igwite. Undu ucio ungi ni gucenjia tairi cia ngari yaku. Niki kiratuma haha kwanja ha uhoro wigie gucenjia tairi cia ngari yaku? Ni gukorwo riria kwaura, riria ngari cie barabara, ni hakoragwo no hotekeku ningi munene muno wa ngari gukorwo igikururio ni mai. Andu mo ni meyuragia ngari na niguo iri nditu na niguo iri nene ikururagio atia ni mai. Tairi ithondeketwo o ati tairi ina bano ni itikageria mai gukorwo magitherera kana makaga gukorwo makinyitwo ni tairi iyo. Bano icio iheaga kanya ka mai gukorwo magitwirikani thiini wa tairi iyo makaumira mwena uri ungi, koguo hatire mai gatagati ka bara na haria tairi iri. No tairi thiru kana itari na bano hatire na kanya ka mai gukorwo magitwirikani nigetha mathina mbere na guikuruka, koguo ngari iyo ni kwanjia yanjagia kunyororoka kana undu uria riu utumaga ikorwo ikihana ta gutharario ni mai. Undu ucio ungi, ririkana gucamukia mai ukimahuthira ona agiko ndureka uguo hau kabere. Niki ni gukorwo riria gwakorwo na mwaraho, mai ma mbura matukanaga na mai ma kioro magatukana na mai mangi. Undu ucio no ukorwo uri ugwati munene muno hari mirimo iri rehagwo ni mai ma giko, kwa muhiano murimo wa kuharwo gatema kana niguo cholera. Undu ucio ungi ningi ungiona ugwati wa thitima thiini wa nyumba, ikara waya tugire ni bara thiini wa nyumba, horia thitima cia nyumba iri ciothe hari tutaga main switch, horia thitima icio na ndugaciakie ringi nginya riria hari korwo na mutaaramu wa thitima uguka kurora kana thitima icio cie sawa. Undu ucio ngi ni mitaro ya gute mai itherio na thirikari yugite ni gukorwo kirekereria mbeca iria tugutarari kahinda gatari haraya, thirikari nene na nginya thirikari cia county aria mari ugwati-ini wa matuika kana nginya mwaraho nao mathamio kana mathame ta njira ya kugiriria mitino makiria. Ningi ndukegite mbura rungu rwa muti. Angikorwo heno hotekeku waku kwa kwigita mbura riria kuraura rungu rwa muti, ndugeke uguo. Niki maundu mere no mahanike. Wa mbere, ruheni no ruringaga muti na ruheni ruu no rugukore rungu rwa muti ucio. Wa keri, honge cia muti ucio rimwe ni igwaga kuma na ruhuho ruria ruri kuo, honge icio no igukore ikugurarie. Undu ucio ungi ni ati miti teo ningi riria kuraura ni gwaga kahinga bara maundu mangi ta macio. Ungikorwo wiyuite rungu rwa muti ucio ucoke ugwe, waya gwikora uri ugwati-ini makiria na tutigikienda mitino ta iyo korwo ikihanika. Ni icigo iriku iri no hotekeku munene muno kuringana na ruhonge rwa riera gukorwo ikigumirwo ni mwaraho wa mai? Mwena wa Nyakach, mwena wa Nyando na guku ona kaingi ti hindi thina wa mwaraho akorwo kianjiriria, ni thina ukoretwo kuo o riria riothe kwina ona gutari na mbura El Nino, mbura ino ya kawaida, mbura nene, mbura nini, miena ya Nyakach na nginya Nyando ni gukoretwo na miaraho ya mai. Icigo icio ingi ni Girigiri, mwena wa Suswa, Tana River Delta na nginya icigo itiganite cia kaunti ya Naroko. Kure mwena wa Gicoi, mwena wa Motate ona guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Na kaunti ya Nairobi umwe wa maundu maria macangeire hanene hari kaunti ya Nairobi gukorwo ri ugwati-ini wa mwaraho wa mai ni kwaga mitaro meiganu ya gukiria mai ma giko, undu uria utumaga mai macio riu magwa guthie na kundu kuingine gwake gukagia na miaraho muno makiria matura maria kana icagi iria itakurite na gikiro kinene. Mwena wa Naivasha na Ikuru na nginya kuria icigo itiganite cia kaunti ya Mombatha, ucio ni ugwati wa mwaraho. Ugwati wa matuika haha ta mutugo kaunti ino ya Murang'a ndingiaga hari kaunti iri igumagirwo ni matuika. Kaunti icio ingi ni Nakuru, kaunti ya West Pokot, Elgeyo Marakwet, Mount Elgon na nginya kaunti ya Baringo. Kaunti ya Kericho mwena wa Makueni, ciugo imwe cia kaunti ya Makueni na nginya kaunti ya Narok, kou nikuo kwina ugwati wa matuika. Kuria tuga angikorwo ikara kundu kwina ugwati wa matuika ni wega ugerie guthama o tene mbura ino itananjia kura. Thiini wa kaunti ya Nairobi ri matura makiria 430 nimo mari ugwati-ini wa gukorwo makigumirwo ni ugwati wa mwaraho. Andu makiria 200,000 kuringana na thirikari ya kaunti ya Nairobi ni megukorwo magithamio kumana na mbura iria igukorwo ikiura ica ikuhi. Matura ma Nairobi kwa muhiano kuri andu marorio mathame agikono mahote ni miena ya Njiro, Waruku, Mukuru, Kibira, Mathare, Ruai-ini. Ukuona maingi ma matura maya ni matura maria matathiite na mbere na gikiro kinene. Thirikari nene
irekereire muigana wa ciringi bilioni 10 iria yugite gukorwo ikihuthika kurumbuani na mamo ma morito maria mekurehwo ni mbura ino ya muneko kana ya El Nino. Thirikari cia kaunti nacio chairperson wa kanjo ya magavana COG governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mubi wa iguru na kiugite ciringi bilioni 15 nacio ikuigana kaunti ciothe nigetha ona cio kuria matura-ini ikorwo ikihota kurumbuani na mamo ma morito maria mekurehwo ni mbura ino. Ni morito mariko na mamo mamo ntwataririo ni Karo Kinyugo Mwaura riboti-ini yake na kiagitararia uria EACC irauga nyingi cia mbeca ici cia kungumio ni guthamia andu gwaka mabarabara gutigirira dawa ni cia kinya thibitari-ini. Governor wa Kirinyaga Anne Waiguru akiuga ruhonge rwa KEMSA rwagerire kugeria uria othe rungihota rutware dawa thibitari-ini itiganite thiini wa kaunti itiganite mbere ya mbura yurite, tondu thutha ucio mbura yaura ruhonge ru ni rwakorwo na muhinga wa gutwara dawa icio mathibitari-ini matiganite na no nginya wakorwo na nguraro mogwati hana haria, koguo andu ni makabatara motungata ma ugima wa mwiri. Tweterere tuone kana mbeca ici ni ikuhuthika na njira iria thirikari itanyite kana mukano ucio wa EACC wa kugumia kwa mbeca ici kana ni gukorwo ukihanika. Koguo twegitire riri El Nino mbura ino ya muneko itajitie kura mamwe ma maundu maria twatararia haha tumaririkane nigetha mbura ino ikiura tukorwo turio hamwe na muthia-ini ucio tugathii na mbere na gwaka bururi witu wa Kenya. Tuikirie ngona twacokereria tutwara iharo-ini. Na tugicokereria Frederick Pulei niwe muhotani wa 26 wa nuthu milioni gĩothi-inĩ gĩa Shabiki kaenda jackpot. Thutha wa taukiro twacokereria tugutwara iharo-ini guku na kumenya uria maundu maikaire. Beteka cia mubira wa maguru cia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi irambĩrĩria tarĩki 14 mweri uyu itanyare guthondeka timu ya arumene ya iritu kaunti-inĩ ino. Ngucanio ici ibangĩte guthako ikĩro-inĩ cia sub county kuria hotani magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa county na kwĩhotanĩra hamwe na indo ingĩ, nguo cia mathako, ikombe na nginya mbeca baribari. Kuringana na CC wa mathako kaunti-inĩ ya Kiambu Osman Korar, ngucanio ici nĩ ikuhe mweke mbeũ njĩthĩ kuonania taranda ciao oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩtherwo kuma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Trying to fight drugs through sports so that we can make our young people busy, and also trying to expose their talent, giving them a platform to grow their talent, because we also want to bring some scouts as we could tap the best talent by giving them a platform to come and show their talent. Tuweterera tutukore na bia nyingi o tournament tuli methakaga guo thirikari ya Kiambu nayo igoka igatutindika hau hangi. Hii ni jambo ambalo tunataka kila ward zetu katika Kiambu County zote 60 ziweze kuiga mfano huu, ziweze kuwa zinafanya hivi, sababu ukiangalia hakuna jambo lingine ambalo tunaweza pigana nalo katika ile tunasema mihadarati, madawa za kulevya, vijana kuwa idle katika mtaa, ila tu kuwaletea nafasi kama hizi za kucheza. Tunaleto hoya doed mega meyumilie gatundu tuna talent ni vile tu grau na equipment hatuna. Beteka cia kweherania ni cio playoffs cia ligi ya volleyball guku bururi-ini ni cingirite muthenya wa keri kiharo-ini gia Kasarani Indoor Arena kuria timu ya iritu ya Kenya Pipeline aria ni ahotani ya ngucanio cia mwaka muthiru mahotete Kenya Prisons na seti 3-1 hwaini uyu. Na KCB rugu rwa Nyafara Jafet Munala magutha timu ya DCI na seti 3 gwa kifugo iria nicio pointi 28 kwa 26, pointi 25 kwa 27 na pointi 25 kwa 15. Mwana wa arume timu ya Biraru yonirio gagabute ni arunao ajera. Match against Kenya Pipeline, so they have to get used to the court before the last match tomorrow against Kenya Pipeline, and I'm happy that when they came in they did well and they managed to maintain the score where we are leading with a difference of 14 scores. Today at some point reception gave us a hard time, but I'm happy that our receivers corrected their mistake especially in the third set, and everything went well. But in the first set we had a big problem in our reception a bit, and which gave us a challenge, but I thank God that we were able to correct it in good time and we were able to do perfectly.
Na muthia Frederick Pulei niwe muhotani wa 26 wa giuthi gia Shabiki Kaende Jackpot. Pulei ni murimi thiini wa kaunti ya Kajiado na arehotanire ciringi 500,000 thutha wake kuratha mivira 11 hari 13. Akiamukira ceki ya uhotani, Pulei eranire kuhuthira mbeca ici na kwaramia urimi wake wa nguku na undu umwe na kugura ng'ombe. Gukinyeria riu ciringi milioni 13 nicio ihotanitwo ni Akenya matiganite giuthi-ini gia Shabiki. Niguo guthaka Shabiki Kaende Jackpot ugutuma message KJP kuri namba 29 3 Mashindano maya ma Shabiki Kaende Jackpot rashinda 500,000. Ndiramwira inyuothe ati ni uhoti mwega mundu wothe angithaka no ashinde. Koguo ni mathako ma aria matetikitie ati mundu no ashinde ni makoguo. Shabiki ni mathako mama. Mbeca ici nguhuthira gwakira nguku ciakwa guciongerera nigetha ndikione na ni ati ni ciandeithia. Tocokire ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ hau niho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Mũndũ ũgwĩtwo Nagi arĩ hamwe na Anita arĩ kũrĩa mwena wa Kabete. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya. Arũgamĩrĩri acio angĩ arauga ũmũthĩ nĩ mekwĩgitĩra kumana na mbura. Gĩa na ũtukũ mwega. Nĩgĩtagwo mũrũiki wa Mũcoki. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Ndurumeni. Tuma hamwe na Wangari wa Macharia mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Ngatho ni undu wa gutwirorera. Nie njitagwo Gathoni wa Njahia ngakwendithĩria ũtukũ mwega.